Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩbingo Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa makoretwo na wetereri wa kũgathĩkĩrwo transformer thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ nyingĩ, ũndũ ũrĩa wathatirie biacara cia aingĩ na kũiga ũgitĩri wao haceke. Macura tũrarĩma gũu nĩ biacara tondũ ithuĩ tũ mabũri ma biacara ma mboga meiganda na nĩtũrĩinũkaga tene mũno nĩ kwaga thitima tũkona ta tũngĩkaberio barabara nĩ nduma no nĩ twacokia ngatho nĩ kuona atĩ mwaki nĩ ũgũka kuma ũmũthĩ. Wĩra witũ nĩ ũrarĩma mũno nĩ ũndũ wa nduma ta tũgĩtegaga nduthi-inĩ haha nĩ tũrakoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ marathiaga o tene, rĩu ũgakorwo gũtirĩ wĩra ũraruta nĩ nduma. Kũringana na aikari a transformer ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ĩkoretwo ĩgĩthũka mahinda kwa mahinda na biacara iria ihũthagĩra hinya wa thitima ta gũcinĩrĩra na kuoha njuĩrĩ ikamba kũrũgama kwa ihinda. Transformer ĩno kũbĩndĩ ĩrakorwo na thĩna wa kũmenũka rĩu mũico no kwĩra kĩbĩire na tũrarĩ na athara mũno tondũ nginya airĩtu ma saruni andũ ma kĩnyũci mothe mena athara rĩu ona nginya ngurubu mararuta rĩu nĩkũ mekũbaino. Mĩciĩ-inĩ nao makoretwo makĩhũthĩra matawa ma tũgwatĩra na arĩa mahũthagĩra thitima kũhũra maĩ maratitikaga mĩtũngi yao mĩgongo-inĩ gũthiĩ gũcaria maĩ. Kandũ gũkũ thĩinĩ wa Kĩbingo mĩcuma nyingĩ mũno tũgũrĩte tũkageria kũgũra nginya janĩrĩta ya kũthiĩ inyũthi-inĩ saruni nĩ ũndũ wa wĩra ũtegakuame. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtare na ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya wĩkĩri wa transformer gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa aikari no mena hinya wa thitima na atĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa 40%. Na nĩtũrageria mũno tũkorwo tũgĩkĩra thitima cia ruro ici cia REREC nĩ ũndũ nĩcio gũtakoragwo connection wakorwo wĩkĩrĩte wiring certificate wanena wiring certificate ũkarĩba 1,000 ici ingĩ ũkathiĩ ũkĩrĩbaga kabara. Nĩtũkorwo tũgĩteithania na andũ aitũ na nĩtũkorwo kinya tũkĩgeria gũteithania na kinya atongoria a bũrũri nĩketha thitima bei yayo ĩtige kuongerereka. Rĩu aikari aya nĩmakenereire gũcokio gwa thitima itũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ nĩmekũhota kũhũra biacara ciao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũgitĩri ũkoragwo wabagũku mũtheri tondũ na rĩo ũrathira tũcocori tũu twa gĩcagi-inĩ nĩ ũrĩigua nginya guoya tondũ nĩ ũrona nduma mbere ũkona ta mũndũ agwetereire. No kwamba ati njega mwecimiwa kũmũthenya wa bwai nĩ arabaindĩkire na marabota kwaranĩria na andũ ma Kenya Power na transformer ya Kĩbingo ĩratuĩka nĩ ĩkuonekana. Kwa ihinda rĩrĩ ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 60%. Gĩtare akiuga atĩ muoroto nĩ gũtigĩrĩra aikari othe marĩ na thitima kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Nĩtũkorwo thitima ciacoka kũndũ guothe tũikari Kĩrĩnyaga Central Ngai atũteithia ndĩrenda within the 5 years tũkorwo ithuothe twĩ connected kwĩ thitima atĩ andũ no marute biacara ciao cia welding. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Boni wa Thuku.